Irare muthu wa gikeno Makiria ya atumia anana a ndigwa makinengerwo cabi cia nyumba njeru thutha wa gukorwo magiikara nyumba iria maugite cirerekeire kumomoka. Akiaria hindi ya kuhingura nyumba ya muiga muthoni Wanjiku uria uteithĩtie atumia ya kwigwatira uikaro augite atacukirie ikinya riri thutha wa kuona uria mami wao atangikaga kumarera thutha wa gutigwo ari wa ndigwa. Na ori ndugamite haha turahingura nyumba ya 26 twakite mabururi ma ona guku mahiga ona na guku muthui-ini Kieni East ni kuo muno ku benefit tena nyumba ici na nitucokete tugakona kundu kumwe gutire na mai tukamagurira matangi tugurite matangi 27 tukahe atumia acio nigetha ona kwaura kana ona mai moka tori moka ari matwiraga rimwe mokaga once a week kiumia makona handu ha kuonoreria mai macio. Thegia ya kumaakira nyumba atumia aya no mateithikite na mitaratara iria mateithagiriria kwiyonera gia kuria na ni twakite ona green houses igere nigetha irehe income tugacoka tukamagurira tukamakira ciugo cia nguku atumia mwe twakire ciugo cia nguku makagia na income kanini mundu na tukamagurira mundu nguku 10 na irio cia nguku cia mieri 3 riu ha mundu no agakigia na ka business. Atumia aya ni macoketie ngatho magitariria uria maraikaraga nyumba cirauraga muno guku na kwambite kugitirwo ni angi guku gukiura muno nao makirigwo ni tha riu nake basa yuko nake aroka ngai aragicoka arakirehere o kirathimo kingi na ndirauga ni wega muno ngenete muno gikeno kia magegania nie ndathire kwiaria hari pastor ndondo ndonaga biu ni ngugwirwo ni nyumba na mahinda maria ndaciragia horo ngethie ngira pastor ati nie nyumba yakwa ni kugwa na riu pastor ona ni atumanire na riria arikiria gutumana ngioka ngiakirwa na ngirorerwo nyumba ngioneka kweli titherũ ni nyumba ino ni rendaga kugwa. Gikundi giki kiri na makiria ya atumia 80 handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa.